Nĩndama welcome nĩgetha moke maingĩre wabici. Mũrũgamĩrĩri wa sacco ya Ekeza kuga nĩ aranyita mbaru mendekithia ma kamĩtĩ ĩrĩa ĩraramataga sacco ĩno, akiuga nĩ agĩrĩire gũkuruhanio. Joseph Kori kũrekererio kuma rũmande thutha wa kwĩrĩkana thuthuria matirĩ na ũira mũiganu wa kũmũkuruhania na gĩkuũ kĩa mũtumia wake mũtigairĩ Mary Wambui. Nĩ maĩ mena ndoro, maĩ matangĩruga. Aikari a Kĩambũri Thogoto gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu gũkaya makiuga marĩ na thĩna wa maĩ kuona marĩa maronekana ti maĩ matheru. Na nyitanĩra na mwandĩki witũ wa Njirũ wa Boro agĩkũrehera riboti ĩgiĩ mũciĩ wa Elsamia ũrĩa ũkoretwo ũgĩthaitĩra nyoni iria ikoragwo igurarĩte mwena wa Naivasha thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru.